Muthi wa Valentines kaige uhumbagwo riri ni mahua na ti mahua mothe amu andu aingi mendete mahua matune. Guku ni thoko-ini ya mahua ya City Market na ona gutuika riri wa mahua uroneka kuma kone imwe kinyagia ringi. Valentines ino kuri na ukunderu wa mahua matune na onjoria anini aria mari namo marauga thogora wambatirite maita matatu ukiringithania na mithenya ringi. Taru thaici no aturu turathaka na pink, hot pink. Tondu red gutire. Ni guthire export ni ikoretwo nyingi muno. Andu magatuma mahua na nja nginya ithuĩ tukaga. Una niki urakora red iguru muno. Tunanunua kama bunch local market, tunanunua between 70 na 100. Kwa leo na jana tunanunua kwa shilingi 700. Wagi wa mahua matune ona kuhana roguo ndunarigiriria aguri amwe makioneka gukenera mutukanio wa mithemba ingi ya mahua. Kristani andu metikiti o ihua ria red no rio ringithie muno Valentine, but nowadays andu choose guthie na favorite color ya mundu uri urahe nigetha wa muheri aka appreciate ni nagakena. Last year na mwaka uyu ri last year mwaka uyu ni bit tough, but I don't know like upper City Market mwaka uyu ni mwaka nyingi fio, so no ko gutire besha mundu akauga hati na andu mena besha na mataburite muthenya utani nake wani ndinyitire no nginya mwendo wako muthenya aikare mukere no nginya nani ngimutware. O mwaka ukaga na nditi yaguo na ona gutuika ngarama ya muturire no ithiite na mbere kwambatira. Onjoria umuthi matinaga kuinukia kindu tondu kumaira ona ndikire ndiraikara tondu o watu aguthie andu magoka weciria ni ukura hanini andu customer kaingira no ndungitiga customer uthie na thiko nyingi niria gukoragwo gutari busy riu ni kaba wambe urute wira mutudu mothe tikoru keruhita muno kwanja tareke thie njike ati maya ndimendie. Shoshoro-ini nyingi cia tauni ya Nairobi o niguo gwatinda ugemu wa iheo mithemba ukiguciriria maitho. Ni vizuri kila mtu apeane gifts maua. Mtu yote mwenye unapenda, ataka ni babako, boyfriend yako ama your brother, anyone, you should give and receive love. Ari ta njira ya kuririkana andu aria makuite moko-ini ma endwa ao kurumirira njuragano cia kimicii irikiriririe kuongerereka. Atongoria hamwe na ikundi tiganite ni meyumiririe guthingatithia bata wa kugitira wendo. Valentines ya itare na gikeno ya duma ni Valentines ya duma ni undu waria tukoretwo tuke lose tugete ciana citu moko-ini ma andu marauga ni mamendete kana andu mareciria ni mamendete. Koguo no awareness and activism for the girl child. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Ngina wa Waduro.